Macio nĩ macaibu marĩa makoraga arũme mwana wa kahĩĩ. Na mwaka ũcio anga nĩ makwerekera. Nĩ nyonete Guoko kwa Kangoma Ngai. nĩ arahetwo kamweke anyonie ũru. No ũkĩrĩ mwega? Ndĩ sawa. Rĩu nĩ gũkĩrĩte. Ndona ndaunĩka gũkũ nĩ tũmakai no tũrakiuma. Tũmakai nĩ twega ona wainũka kũgũrũ waunĩkĩire kũ? Samido, pole sana. Kana no gũthiriba ũrĩa gũkũ town? Ona harĩa ũkũrorete nĩ sawa. Aca, ndirĩ na ũru, no gũkĩũria. Ndagenyũkĩire harĩa Mwea. Pole, wĩ stage? Ngiuma stage harĩa handũ hetagwo Nice. Oh, nice. Oh, pole. Ngĩginyũka ũguo ngiuma stage, andũ makĩhũra mbica. O ũguo mũndũ akĩndindĩka, ngĩcuka ka-stair itegũkona. Ũkĩhata. Ngĩkinya ũru. Sorry. Ngĩgĩa na kamwatũka. Ona to Ngai ma wĩ mũborithi, tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ kũrengwo Ĩkorwo nĩ kũgũrũ. Joel rĩ. Ĩko Na mũndũ kana ũngĩ wĩ haha, wa wera ũyũ rĩ. Angĩrĩ ho. Rĩu Tũngĩraria ũhoro ũngĩ. angĩrĩ India. No nĩ ũkũigua wega? Yes. Ah, no mũkĩrĩ ega? Ĩ, tũrĩ sawa. Rwĩmbo rũu nĩ rũcokereirie. Ah, rĩu kwĩ kũhingũka ũguo rĩ, nĩ tũraigua ngoro citũ ikenete. Nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrakĩanjigia kũina thinacara kwĩna riũa. Mũkahinga Na rĩu he thaa aini 3. He aini marakoraga hena hinya mũno kũina mathaa macio. Rĩu ũrakĩ imagine rũa mathaa macio thaa 11 cia hwainĩ na nyĩmbo ciake na kũrĩa nyĩmbo ciake, athire. Kwenjwo. Rĩu ũgakĩona ona tũrakenera mũno nĩ ũndũ wa rũa kũhingũrwo. Nĩ arahota kũina gĩthaa kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkĩina. Ĩ andũ matekũigua wega biũ, andũ marĩtwo matũ kidogo magakorwo mena impaired judgment. Koguo rĩu wĩra nĩ wambĩtie gũcokereria? Nĩ wĩra nĩ wanjĩtie gũcokereria, na rĩu kĩrĩro kĩrĩa tũrakĩrĩ nakĩo taĩ-inĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ kĩrathiĩ gĩkĩgwĩte. Yes. Wa mbere nĩ ndĩrenda gũkwĩra congratulations nĩ ũrĩa mwainire kũrĩa Mashujaa Day. Oh, thank you. Na ndiũĩ nĩkĩ gũtakĩrĩ na kamũbango mũndũ ahutie rwake rwake, no anga nĩ kwarorirwo kuga ndũrĩ mũtwe mwega. Ngwĩciria nĩho Koguo, no nĩ nĩmarorire. mwainire wega mũno, mwarĩ na mũbango mwega mũno, mũgĩkorwo mwĩna team njega mũno ya nyĩmbo cia kũgoca na cia mataro. It was so so beautiful, koguo congratulations. Thank you. No makĩria ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũke gũkũ nĩwe ũgũtwĩra, tondũ we nĩwe wĩrehire na magũrũ, wauga fan waku e gũkũ gwa Kameme. Na nĩ njũĩ nĩ aragũcũthĩrĩria nginya kũrĩa gwĩtagwo Kameme FM official fan page on Facebook. Tũgũkorwo twĩ live na tũgakena mũno makĩria. Mafans aku a diaspora nĩ rĩu nĩ mokĩrire, nĩ makũmenyaga nga nĩ ũroka, nga he kaũndũ ũgwĩkĩte ũguo mĩtambo-inĩ yaku ya fan page. O nĩ mokĩrire. Nĩ mokĩrire, koguo Very nĩ good. ndĩrona nĩ tũgũkorwo twĩna gacũ kega. No nĩ tũraigua nĩ ũraumagara na tũgakiuga nĩ tũrakena. Rĩu ũbangĩte atĩa? Twambie na hau. Ah, kĩrĩa gĩtũmire ona njũke mũno, wa mbere nĩ kũharĩrĩria mafans makwa marĩa me mwena ũrĩa wa United States, ndĩkĩmere No nginya no nginya wambie hau. No nginya ĩ No bata. nginya Kĩhenjo wambie. mafans maku a Njũng'wa United States. Aingĩ me rware na Karatina. Na Karatina. Oh yes, ehe. Ngĩmera kuma November 2 nĩ ngakorwo ngĩmajoini mwena ũrĩa. Iti Tuesday next week? Ĩ, nĩ Tuesday next week. Haya, ehe. Rĩu nona nĩkĩo ũranyona na nguo ĩmwe, tondũ icio ingĩ nĩ rĩpakĩte Oh, ciothe. ici nĩ iria ũkoretwo Ici nacio ndĩrenda show rĩu- ya wiki icio, ehe. Rĩu ndĩrenda njikare na ici, nĩ ngathiĩ kũmona next week. Ah, oho agũkũ nao rĩ, Nĩ no tũharĩrĩka nĩ ũtiga watũinĩra. Rĩu tũbangĩte mũgithi ũmwe mũnene mũno wa gũkĩ aini makĩnyumagaria magĩkĩnjĩra thiĩ tũ represent wega, tondũ ndathiĩ kũu ndinaga nyĩmbo ciakwa ndĩ nyika. Kũina nyĩmbo Nĩ ciothe. ndukanagia nyĩmbo cia heze cia ũ. Rĩu nao magoka makanyumagaria, tũgakorwo kũrĩa garage Thĩka. Garage ĩno Thĩka? Ĩno ya Thĩka. Saturday? Sunday. Sunday. Ya 31 tũgakorwo harĩa. Tũgakorwo tũrĩ aingĩ mũno, a Jose Gatutura, twĩna DJ Fatso, twĩna mũndũ wĩtagwo Bahati. Na nĩ ngũgĩthiĩ ngĩmataragĩria o twaikarakara tũgatanja acio angĩ, tondũ list ĩyo ĩigana ũũ. Nĩ nene. Kana tũgĩtige kũina tũkĩmagweta? Ĩhĩ, reke tũrĩ magweta tũkiumĩra, bata tũmenye Sunday kwĩna mũgithi mũnene mũno kũrĩa Thĩka wa Samido na aini aingĩ arĩa tũkũgweta acio a Gatutura, a Kamoko, a Fadzo, Thĩka garage. Thĩka garage. Kuma hau 2 ũgakorwo US. Ĩ, 2 rĩu. Tũhiũke. Ũhiũke. Tũgethere ciana. Wow. Ĩĩ. Ĩĩ, nacio ciana no nginya tũcirore tondũ ciana nĩ njega, nĩ cia Ngai. Ĩĩ. No nĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ũgũkorwo wĩ kũ na kũrĩa kana nĩ ũgũthiĩ ũgĩtwĩraga? Ngũthiĩ ngĩthiũrũrũka, ndĩrambia kũndũ gwĩtagwo Dallas, nĩkuo ngahũra show ya mbere. Ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ tũgĩcithomaga o twaikaikara. Show ya kerĩ, reke thome ta igĩrĩ ũguo ĩ. Nĩ tu gwitũ ndingĩkorwo njigĩte mũtwe. Ĩĩ, okorwo nĩ turaga nĩ ũngĩramenya ũraingĩra Tranquil ũthiĩte. Ĩĩ, ngakorwo Dallas Saturday ya mweri 6 November. Haha kũndũ gwĩtagwo Minneapolis ngakorwo Friday ya 13th November. New Jersey ngakorwo Saturday ya 13th November. Very good. Kũndũ gwĩtagwo Houston ngakorwo Saturday ya 20th November. Birmingham Friday 26th November. Kansas City Saturday 27th. Baltimore Friday 3rd December. Haiya. Atlanta Saturday 4th December. Boston Friday 10th December. Kũu no nginya ngũhe namba ya Mbakĩ na Tom. O Kũu Mbakĩ akoragwo kũu? Akoragwo kũu nginya Tom. Ndegũtũgũrũkia ka kana Mbakĩ ti Mbakĩ. Tũtindũ. We bata ũkorwo na namba. Ũkorwo na namba ya Mbakĩ we. Na ũheo maguta maitũ tũrehere. Ĩni. Ũcoke ũthiĩ. Thiĩ ndauga Boston Friday 10th December. Portland Friday 17th December. Tũrĩkĩrĩrie kũndũ gwĩtagwo Seattle. Kũrĩa Seattle 18th of Seattle on, December. Saturday 18th of December. Na rĩu wĩ rũraya ndũĩ no ũkorwo wĩna wiki ingĩ igĩrĩ rĩu cia gũkina kũrĩa gũkĩrelaxa. magũkorwo ona Ona gũkina ona kũrĩa private function. Private functions. Mũndũ wĩna mũndũ ũrenda kũrugĩrwo, mũndũ ũrenda kũinĩrwo akĩruga. No rĩu mũini no bata nĩ ũrĩhwo. Bata nĩ ũrĩhwo. Ta rĩu we kĩhenjo no ũnjĩre njũke ngũinĩre hau ũkĩenja irima rĩa kĩoro na ngũkũinĩra nginya ũrĩrĩkia. Koguo Nĩ gũkũ private function. Gũkũ rĩu mũgithi waku tũrĩ rĩu nyĩmbo ciaku tũrĩcithikagĩrĩria kameme, no wega nĩ tũrĩ kũboloaga, nĩ njũĩ nĩ ũrĩgĩthiaga live. Nĩguo. Na nĩ tũgũkwendithirie rũgendo rwega. Yes. Na makĩria makĩria Ĩĩ. gũkorwo nginya ũgĩthiĩ ka break. Nĩguo. Tondũ COVID ĩyo na lockdown ĩyo nĩ yagũtwarithia. Nĩ Na- na yatũnyarira. Na makĩria we. Niĩ nĩ tuonetie ũru. Na ĩkomia ngundi nĩ wĩiguĩte. Ma stress. Gakundi komo. Ma stress, reke ngwĩre. Komaga ũtekũmenya. Ta imagine mwana ũcio na nĩguo Mwana ũcio. arĩmĩte kũrĩa Nyandarũa, gakundi ũma. Gakundi ũma, ũma. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kararĩa, gatirĩ na irio. Ta imagine mwana ũcio acoke ningĩ Ng'aragu. mũndũ ũcio akuaga mũcinga haya. Acoke akue ngita ya kiro ikũmi na Acoke kenda. akue kiro, acoke aunĩke kũgũrũ, gakundi gakoma. Plaster no mĩeri, plaster nĩ Koguo kiro no 3. tũragatha Ngai. Naguo mũcene rĩ, mũcene nĩ mwarathimĩirwo. Aca, no gakundi kekago mũno mũcene. Ndũkĩrĩ mũcene nĩkĩ? Ayaya. Nĩguo tũrĩaga. Ithuĩ tũkĩrĩa andũ makakĩkĩca. Atĩ mũtangĩcene nĩ kamũtingĩrĩa. Tũtingĩrĩa ona kĩ, reke ngwĩre. Koguo Tũngĩingatirwo. tondũ twĩ live on Facebook, no ndĩrĩrũgama hutie ngundi ĩyo ngwĩre kana nĩ nyũmũ. Ndĩrĩ o haha. Ĩĩ, tũrĩ o No haha. mbere ĩyo tũkwamba kũheana mbeca. Heana mbeca, mzaĩ. Haya, Penina Nyambura, asante sana na nĩ ũgũthiĩte thimũ-inĩ yaku wekĩra business number 404,000. Account. Account wekĩra kameme. Ciringi. Ciringi tũratũma ciringi 100, twĩna ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 100,000. Andũ 60. Thiĩ harĩa business number wĩkĩre 400 4000. Account. Account ĩkĩra kameme. Ciringi. Tũma ciringi 100. Weterere ngwĩre kana ngundi ĩyo nĩ nyũmũ right away. Twĩ Haha. live on location, tũtigwĩtĩkĩra twĩrwo kana akorwo nĩ nyũmũ nĩ nguga nĩ Kĩndũ nyũmũ. kĩoma nĩ kĩoma. Ĩni. Ĩĩ. Haya, mbeca ciĩ hau. Nengera mũndũ ũgwĩtwo Hana Gacũi. Yes. Hana Gacũi, asante sana. Nawe thi hau thimũ-inĩ yaku Hana Gacũi. We, ti Hana Gacũi rĩu, thiĩ thimũ-inĩ yaku wĩkĩre harĩa business number 400 4000 404,000. Yes. Account wĩkĩre kameme, amount tũma ciringi 100 peke yake. Ndeciria he handũ matindĩkire kĩmbo ya macini yakwa, mũndũ ũgwĩtwo Gũkũ Pau. ndĩngĩaga, ĩĩ. No ona gĩtindĩkaga nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa kũrĩa kũretwo Sabin Project. Mena Crown Apartments, Crown Apartments cia two bedroom master and suite iria ciĩ Thĩka Makongeni thutha wa Shell petrol station kũng'ethanĩra na BAT. Kwĩgĩra apartment gũkũ ũrabatara o gũkorwo ũgĩkĩra 125,000 Kenya shillings every month kwa ihinda rĩa mĩeri 24, 24 months, ĩyo nĩ mĩaka 2, na gũtirĩ kũrĩha deposit kana interest ĩkongerereka. Na Na ĩno nĩ njĩra njega mũno ya kũgũra apartments kũ mwena wa Thĩka. Nyũmba ĩyo wakĩrĩkia either ũmĩingĩre kana ũkĩmĩkomborithie, we ũgagĩthũkũmaga. Nĩ wega book kũhetũkĩra namba ĩno 0795 999 111, 0795 999 111, maũndũ magakorwo me sawa sawa. Birithi mbuthie na rwĩmbo rwega kwagĩraga gwĩ thayũ. Nĩ wega mũno. Nĩ ndĩrenda ũrwĩkĩre ta skiza tune yaku, star 8 11 star 402 hash, star 811 star 402 hash. Nĩ ngũkorwo ngĩgũtuga na airtime ya nginyagia 500 shillings. Kwa Loto kwĩna jackpot, Kizangira. Na nĩ njega mũno tondũ ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku gũkũ kwa Loto, ũgekĩra business number 777 000, akaunti ũgekĩra Kameme, ũgatũma kuma ciringi 50, ũgetera jackpot ĩriguo wa indo ciaku. Saturday na Sunday kwĩna Safari Sevens kũrĩa Nyayo National Stadium. Nĩ ndĩrenda ũgũre tigiti waku kũhetũkĩra star 229 star 95 hash. Team ta Kenya Mashujaa, Kenya Morans, Germany, Spain, Zimbabwe, Stallion Sevens Nigeria, Kenya U20 na nginya timu ingĩ nyingĩ, nginya Uganda Cranes magakorwo me kũu. Wewe fan wa rugby rouge, Saturday, Sunday magakorwo kũrĩa Nyayo National Stadium. Nĩwe nĩ thaa cigana? Ĩhanda wega, thaa 6 ĩtigarĩtie ndagĩka 22. Thaa cigana? Thaa 6 ĩtigĩtie ndagĩka 22. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Dhahabu Lands Limited. Dhahabu Land Limited nĩ maragwĩtĩra broti cia 50 by 100 iria cirĩ kũndũ developed na kũhoreru mwena wa Nanyuki. Broti ici ciĩ thĩinĩ wa project ĩretwo Feather Ridge Nanyuki, cirĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ Endana, ndagĩka 15 tu kuma Nanyuki taũni. Broti ici irendio na kuma thogora wa 250,000, no wagũra cash ũkenderio na offer ya 200,000. Kũrĩha na installment ũrarĩha deposit ya 70,000, balance ũkarĩha o kahora. Ũhoro makĩria hũra 0707 177 177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Kayo kamoike, Kameme FM. Thank you. Request yaku nĩ yoke kũhetũkĩra 20014. Request yaku nĩ yoke mũtambo-inĩ wa Kameme FM official fan page on Facebook. Nĩ ũgũtuona hau. Na rĩu nĩ ihinda rĩa Samido ũgũtuonia ũrĩa atacheza kama e kũrĩa garage mũthenya wa Sunday, mũgithi mũnene mũno kũrĩa mwena wa rũraya, anjĩtie na Dallas agathiĩ kũrĩkĩrĩria Seattle. Rĩu mwana witũ nĩ inyuĩ tũkwĩhokera, no mbere ĩyo nĩ ngugĩte ũhoro wa gakundi. Rĩu nĩko ndĩrenda gũkĩmũ welcome. Rĩu hutia ndaraigua microphone yake kĩhenjo. Ja. Ah, yeah. Ja. Mic testing, one two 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 two. Kahana atia? Kahana atia? Korwo ũrimũ nĩ mũting'o rĩ, waku ũgĩkinyĩte o Nyandarũa. Umĩte haha. Gakundi kanoko. Aya, sasa twende. Gitu gakwa, hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kũugirwo ũmenya waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami Wairimũ ndem, tondũ nĩ ngwendete mũno kairĩtu gakwa, ndingĩenda ũkorĩra thĩ thayũ na ndathimi ciumaga na mũciĩ, na rĩkorwo igua ciugo ici, thikĩrĩria mũno ciugo ici cia ndani na macibuata nĩ ũgeteithia. Ũkoigire kĩrĩra mwana wakwa nĩ wagathoni, nyita wega ta mũciari ndirĩ ndingĩkira, tondũ thĩ no iyũire ũgwati ndanetungumania mũno mũno mami, nĩguo thome ũgaikara wega, ũgĩrĩria mĩthiĩre torĩa ngũkwĩra, ndũkanorage mwĩhoko ũyũ, thikĩrĩria mũno ciugo ici cia ndani na wacibuata nĩ ũgũteithia. Kiugo gĩa bata ingĩenda kĩingĩre meciria-inĩ maku gĩtagwo ca maũndũ ũrĩa onaga tarĩ magoro, no ũma nĩ atĩ nĩ matũ, ũngĩaga gwĩkinya rĩmwe. Makamera cama mwena maga gwikirima Tekera kunoga na kuhuthira hakiri mwisho ni ũgakena Kĩrĩria mũno ciwe ciciendani na wacibota nĩ ũgateithia Kanarua nayo ĩgĩthiaga onarua wĩmenyerie wetagĩrĩra Ndĩrĩ magego mĩkinye kahora na ndĩwakinya harĩa ũngĩenda Na ndũkane igananie na arata kuona ciara ciaku itiiganaine Na wahota ũgaceragĩra cũcũ guo ndakaga kiugo gĩa gũgwaka Kĩrĩria mũno ciwe ciciendani na wacibota nĩ ũgeteithia Kanarua nayo ĩgĩthiaga onarua wĩmenyerie wetagĩrĩra Ĩrĩrĩ magego mĩkinye kahora na ndĩwakinya harĩa ũkĩenda Na ndũkane igananie na arata kuona ciara ciaku itiiganaine Na wahota ũgaceragĩra cũcũ guo ndakaga kiugo gĩa gũgwaka Kĩrĩria mũno ciwe ciciendani na wacibota nĩ ũgeteithia Igerageria kũiyũa tũinũke ndume tanaingĩra ti kwega Iga meciria nĩ ũkũhurũka mũnyaka waku Ngai nĩoĩ Tũigĩrĩ maĩtanagĩria mũhaka O mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũire macira igoti-inĩ O mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũire macira igoti-inĩ Makĩrota tũnyitanĩte moko kũrĩ ũngĩtĩmĩra wanguma Na ndingĩenda tũikinye hau ndingĩenda kuona ũrĩ thĩna-inĩ Thakame citũ nawe nĩciũaine maitho-inĩ maku nĩnyonaga Ngoro ĩkĩhũra na niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa Ngoro ĩkĩhũra na niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa Guka witũ nĩatigĩte mũgambo agatigĩra arũme gwitũ Tũtikanaikanie Mũrang'a nĩrĩonetie ũru nĩ cũcũ Gũthiĩ no ngũthiĩ hingũrĩra nyume Niĩ nĩngũthiĩ hingũrĩra nyume Nĩtũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka Nĩtũkonana rĩngĩ wa kĩrumba wamenya ũrĩa ũreka Tuonaga kanitha-inĩ kwa Wangũnjiri ũgĩtongoria kwaya ngeciria wĩ ndanda Niĩ nĩngũthiĩ hingũrĩra nyume Nĩtũkonana rĩngĩ wa kĩrumba wamenya ũrĩa ũreka Nĩtũkonana rĩngĩ wa kĩrumba wamenya ũrĩa ũreka Reke tũcokere gĩbungo kĩu gĩa kũrĩa kwa Wangũnjiri tondũ e mĩtambo-inĩ Kuonaga kanitha-inĩ kwa Wangũnjiri ũgĩtongoria kwaya ngeciria wĩ mwana mwega Nĩngũthiĩ hingũrĩra nyume Nĩtũkonana rĩngĩ wa kĩrumba wahonoka wega Nĩtũkonana rĩngĩ wa kĩrumba wahonoka wega Kameme ũgĩcogotha kĩhenjo ngeciria wĩ mwana nĩngũthiĩ ikũrĩra nyume reke tũkonana rĩngĩ wa kĩrumba wagimara wega reke tũkonana rĩngĩ wa kĩrumba wagimara wega rĩu mwakĩnyũmbanĩra kĩhenjo ũyũ anyũmbanĩre rĩu niĩ ndĩkĩrĩ wao we wĩ hinya wĩ hinya ndakonyaga Nyandarua haicĩte turaga ngeciria wĩ mwana niĩ nĩngũthiĩ ikũrĩra nyume reke tũkonana rĩngĩ wa kĩrumba wagĩa mũtwe mwega reke tũkonana rĩngĩ wa kĩrumba wagĩa mũtwe mwega Mũrata wakwa ũrĩa warĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro nĩamurĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere o mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kũna mĩhang'o mĩhang'o ya gwetha mbia alright nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrio nĩ kĩea kĩea twarĩ na ĩkangiri Somalia no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrio nĩ kĩea kĩea twarĩ na ĩkangiri Moyale no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania alright nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma Hĩrĩ orarĩa ngima na cumbĩ mũcembe ararĩa na ngũkũ ta igĩrĩ no kĩrĩa nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania hĩrĩ orarĩa ngima na cumbĩ mũcembe ararĩa na ngũkũ ta ithatũ mũcembe gĩtingĩhũna igĩrĩ nĩ ndigũtarĩte breakfast igĩrĩ nĩ gĩthingithia igĩrĩ nĩ gĩthingithia aca we gĩthingithia no rebo ya mũcembe igĩrĩ nĩ erimbo na ngiraga ngiraga nĩ inya inya ĩno ĩno ngiraga nĩ inya ngiraga nĩ inya ngũkũ inya haya nya mbere nĩ ithatũ mzima nĩ ithatũ mzima ndangĩhũna ithatũ reke tũinĩre rĩrĩ erimbo inya hatarĩ rĩu cia atĩ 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 mũndũ ũcio rĩ ũcio ndũronia Ngai nda erimbo inya Hĩrĩ orarĩa ngima na cumbĩ erimbo ararĩa na ngũkũ ta inya no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania niĩ ũcio ti mũrũgamo wakwa nĩikire marĩa na erimbo anja anjikarĩre tu nĩ ndathira anjĩre nĩ kũu naimba huko si mimi rĩu ũguo ti mũrũgamo wakwa erimbo tiga nĩ agĩkana-rĩ tiga nĩ agĩkana-rĩ mũrĩre nĩ raini ĩyo no ici ithatũ inya mzima nĩ ithatũ reke tũinĩre mzima ndangĩgũikarĩra mzima by the way mzima is good ndo erimbo kĩrĩa Hĩrĩ orarĩa ngima na cumbĩ mzima ararĩa na ngũkũ ta inyanya no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania Hĩrĩ orarĩa ngima na cumbĩ mzima ararĩa na ngũkũ no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania alright nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere nyuma. No ndĩrerwo andũ acio ndĩrerwo andũ Tiria mũno. Tũmũndũ tũtũ tuonaga haha. Ndũmwĩre ũhoro wa Kajei Salim. Ũrĩa Kajei arĩaga cabaci inyanya. Gathaia Kajei- othire kũ Eh? Ĩyo na ũrĩa gathaia. ũhoro wa gathaia Ai. kareke ĩni Na gathaia kwanja no Cabaci. andirikania. sarvidi kakĩrĩa ngũkũ igĩrĩ na Ngũkũ igĩrĩ. mĩkimo ĩna Ai. Ĩni nĩgetha rĩu geterere thubu ũme Kamũira. nĩgetha rĩu wacina Gacoke koroka karĩe na cote na cote karĩe mũtura. Gakwamĩte njamu-inĩ haha. Ndũĩ nĩ kũgũire mũtino na gũkũ Thika Road. Ai. Uu, pole Bara ya gũthiĩ ũguo ũthiĩ ũingĩre na Roasters rĩ, andũ magerie kũgera service lane. ingĩrai service lane Ĩĩ, Oh, mũtige pole. kũgera main. wega matikomboeka samido akĩrĩ Samido haha haha. aya hutia gathaia tige kũrĩrĩra njamu-inĩ. Rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ gathaia ararĩa cabaci 80 no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo ciothe tũtikaigania no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo ciothe tũtikaigania. Nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere ndathĩ na ndũngĩ nyuma niĩ njũkagĩra ngũkũ ya mbere ndathĩ na ndũngĩ nyuma ngũkũririkana mwendwa oima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩngũtukire ũi konyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa. Korwo ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku korwo kwahoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũi njũke ngũĩmbĩrie mwendwa kenagĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa. Kana nyũmba mwendwa njoe mbica yaku ĩikare hakuhĩ na niĩ ndarekeria nayo ndĩrorie gwakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa. Mwendwa ĩ ndiriũkĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ĩ ndiriũkĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ĩ wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ĩ ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa ĩ ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania. Mũthoni ĩ wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa mũthoni ĩ ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania mũthoni ĩ niĩ kameme ndigatiga gũka mũthoni ĩ nĩ kamanjĩrwo nĩ ndahingire mũthoni ĩ nĩ kamanjĩrwo nĩ ndahingire. Fine boy. Mũthoni ĩ njokeria mũgathĩ wakwa ĩ mũthoni ĩ wariganĩire gĩtĩ-inĩ mũthoni ĩ njokeria mũgathĩ wakwa ũcio wĩkĩrĩte mũthoni ĩ wariganĩire gĩtĩ-inĩ. Ĩgũcokia ndikwenda ũhoro wa mbara niĩ. Ĩ mũthoni ĩ njokeria mũgathĩ wakwa ĩ mũthoni ĩ wariganĩire ũrĩrĩ-inĩ mũthoni ĩ njokeria mũgathĩ wakwa mũthoni ĩ wariganĩire gĩtĩ-inĩ. Etagwo Samido goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda gũkũhoreria tũgũcamithia ũrĩa rĩu Friday gũcika gũcika. Na wenda kũmenya mũrata witũ nĩ endete rwĩmbo ũngĩrora mũtambo wa Facebook live wa Mejaja hapo nĩ tũgũkorwo tũgĩtambũra message icio ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ twarũgia ithaa nĩwagĩithio nĩ Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Wageithio nĩ Evangelist Rusu wa Ngũnjiri. O ndageithĩka mũno mam. Aumĩte kũrĩa Mũrang'a. Na igũrũ arenyihia ta gacui. Nĩ wageithio nĩ Evangelist Rusu wa Ngũnjiri. Ndageithĩka mũno maitũ. Wathekia kĩ rĩu? Aca niĩ ndirenda ũru. Na nĩ araiga rũmwe rũmwe mũgithi ũmwe wa kĩgoco nĩ njũĩ nĩ ũkũmũikĩria. No nginya. Haranjĩra nĩ acemania na ngari KDE 328F na mushato ĩtagwo wa kĩrumba wa kameme na mushato Ĩyo nĩ itũ. Ala. nĩ itũ ala, Yeah. ala. Thank you so much mama arĩa othe maratwandĩkĩra me gũkũ Kenya na kũraya na Kenya tũkũrũgia ithaa tũcokererie na ndũkariganĩrwo twĩna mbeca baribari Yes. mbeca nĩ tũrenda tũkorwo twĩ nacio nĩgetha ũkĩigua rwĩmbo ũguo ũgakorwo wĩna kabeca 100,000 ingĩra harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũtathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa, lipa na M-Pesa, ũthiĩ harĩa business number. Yes. Nĩho ũrekĩra 404,000. Very good. 404,000. Akaunti ĩkĩra kameme. Tũma ciringi 100. Ĩni. 100,000 andũ ũngĩ na ũngĩ andũ 60. Yes. Ĩ, asante sana Mani Gathenge nĩ ndakuona ũrete kũrĩa mwena wa Meru. Wacira wa Dallas inyuĩ nĩ inyuĩ tũrehokera kanda ĩno ya gwitũ mboco-inĩ kũrĩa Nyandarũa. Nĩ inyuĩ mwĩ kũu. Koguo nĩ mũgakorwo mwĩ nake Novemba 6 kũu Dallas. Ĩni. Grace Shege nĩ ndĩrakuona wĩ kũrĩa Dallas. Mũndũ ũgwĩtwo Shebe. Na ũkamũtwara Sunday agathoma kũrĩa kwa GD etagwo TD Jakes kũu kwa Jakes Kwa Jakes, tuone kana nĩ aigĩrĩrwo moko Tuone kana nĩ egũcenjia. nĩgetha maũndũ make mathiĩ mathiĩte wega. Nĩ ndĩrona andũ me kũrĩa Boston. Boston wamona? Atom me kũrĩa meyoni mũno. Well. New Jersey kĩrumba kũu nĩ magwetereire mũno ũgakuo nginya na maturera. Na mũraya wa Ndirangu Jersey. Mũraya wa Ndirangi New Jersey. Jersey yo ũkamakora kũu Jersey. Rĩu mafanza aitũ nĩ tũramwĩhoya Tamido witũ nĩ aroka na nĩ atigire Kĩndũ maũndũ kĩrauga Jersey, maingĩ. kĩrauga Jersey. Aca gwĩ kũndũ gwĩtagwo Jersey. Kũu. Ndũgũcoka na kĩrĩa na Ndũgũthiĩ na Loitoktok. Fresian. Gũthiĩ na kũ. Koguo maũndũ magakorwo me mega na magakorwo me mega mũno. Twĩna ndagĩka ĩmwe ya kũrũgia ithaa. Samido ahutie rũmwe rwa kũrũgia ithaa nĩgetha nake Paũlũ athondekere karaini gaka nĩ maikarĩire kompiuta yakwa nĩ ĩikarĩirwo kawaya. Nĩ Paũlũ we mwenyewe reke oke. Rĩvi wa nyina wa gatotoko ũrore kawaya gaka nĩgetha Samido akorwo ahutie rwĩmbo rwa kũrũgia ithaa. Mheshimiwa Juju wa Nairobi County araiga nĩ gĩa kũu. Aithio nĩ Mheshimiwa Juju. Asante sana Mheshimiwa Juju wa Nairobi County. Nairobi County wako area. Kũrĩa Mang'u Mheshimiwa gwĩtwo Kim, asante sana wĩ kũrĩa Kiambu County. Mũthuri twendete mũno wĩtagwo PS Kibisho. Ako Mutamboni. Ene. Tũkũria kana kĩndũ gĩroka wega ũguo. Ĩno nĩ ĩrahora. No reke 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 Samido akorwo ahutia. Aya twende twende twende. Ndanirio nĩ mĩago mũndũ angĩthiĩ ngĩgũtiga wĩra wa ngoro na ndũkinyaga. Ndanirio nĩ mĩago mũndũ angĩthiĩ ngĩgũtiga wĩra wa ngoro na ndũkinyaga. Nĩwagĩire kĩmwe tondũ rĩu nĩndacoka na nĩngũconoka na ngũiga sori maingĩ no nĩngũconoka na ngũiga sori maingĩ. Hĩndĩ ndakũrekeire rĩrĩa watũraga gĩthumo ndagũthaitha ndakuonga ona wendekera. Nĩ ndakũrekeire rĩrĩa watũraga gĩthumo ndagũthaitha ndakuonga ona wendekera. Gĩthica yaku ndamĩikĩtie kĩoro no nĩ ndaigire nĩ sori mũrata. Mbica yaku ndamĩikĩtie kĩoro no nĩ ndaigire nĩ sori mũrata. Gĩcũrĩ ndaikĩtie ibuba rĩa kanjũ no nĩ ndaigire nĩ sori mũrata. Gĩcũrĩ ndaikĩtie ibuba rĩa kanjũ no nĩ ndaigire nĩ sori mũrata mwendwa. Mwaura witũ ndenda mũbĩane thuire. Na icio no tũrĩ kũinĩra. Nĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na ciothe. Tũrĩinĩra nginya mwaura wa mohoro. Ĩĩ tũrĩ mũndũ ũrainĩra rwĩmbo ici. Tondũ nĩ akinya rĩ, tũmũkĩre mohoro. No mwaura mohoro tũkĩũĩ ũrĩa kũrathiĩ na kũu nĩkĩo ũroka gũtwĩra. Nĩ thaa thita.